Niĩ ngĩikara na mũrwaru wakwa magĩkĩbanga harambĩ. No rĩu marĩ o kũrĩa rĩ. Marĩ ibangĩro-inĩ rĩ harambĩ. Marĩ ibangĩro-inĩ ya harambĩ rĩ. Ucio nĩho monanĩire na mũhiki. O kũu Limuru. O kũu komiti-inĩ icio rĩu kũu kwa Limuru. Monanĩra na mũhiki ũcio hau rĩ. Niĩ rĩ magwĩthiĩ niĩ brother ciao matiamenete ũguo mũno. No magagĩũka makanjĩra Nasco nĩtũkwendete no andũ atarathiĩ wega. Kamoria atĩa. Makĩnjĩra ĩhĩ. Mũhiki wĩ kũrĩa na nĩtũmũĩ rĩ. Nĩtamena ũndũ na ithe wa Shiko. Niĩ nditeng'eragĩra maũndũ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ oimĩte na kũu kwao rĩ. Agĩũka ngĩmũhe irio akĩrĩa. Arĩa rĩ. Ahurũkĩte agĩthiĩ bafu. Twarĩ na tũthimũ rĩu tũhanaine. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na thimũ smartphone, thimũ yakwa yakoretwo yathũka nake yakoretwo aiywo. Rĩu twarĩ na tũtũ twa button tũhanaine. Message ĩkĩingĩra. Message yaingĩra niĩ ngiuga no Ngai wendaga amenye. Niĩ ngĩoya thimũ ngĩciria nĩ yakwa rĩ. Ngĩthiĩ kũhingũra message ngĩkora ti yakwa. Ngĩona message. Hi my dear nĩ ũkinyire kĩkĩ. Na ngĩkira. Kwarĩ on Sunday. Ngĩkira na wiki ĩyo. Ndũkwaria. Ndikwaria. Wona message wakira ki. Ũkirĩrĩria ũcio mwahetwo nũ? Nĩ Ngai ũngiuga nĩ Ngai. Ũkona message no tukũ ũcio ndwarie. Niĩ ngĩkira. Na wiki ĩgĩthira. Wiki ĩgĩthira ningĩ akĩinũka. Ũtarĩ waria ndeto icio. Rĩu nĩ ndambandera anake arĩa maranjĩra atĩrĩrĩ. Mandronĩ message. Makĩnjĩra nĩguo ũguo kũhana. Na nĩ ũkũmuonia ũndũ wa noti ona akorwo ndũkũmwĩra nĩ ũrĩkũ. Rĩu rĩ no ũrĩa ũcokaga mood cigacoka thĩ. No ndikũmuonia nda notice. Rĩu rĩ agĩkinya handũ arahũrĩrwo thimũ. Akoima agathiĩ agaikara mũno. Athiĩ akaria na thimũ ĩyo. Agacoka. Yahũrwo rĩngĩ rĩ akaga kuoya. Rĩu nĩ yakinyire handũ ĩkĩhũrwo ngĩoya. Ndoya rĩ. Ũroya eho kana ebafu? Eho. Nĩ ndonire ngũmuonia tu nĩ ndamenya ngĩoya. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ ũmenyaga ũyũ nĩ mũthuri wene na ciana. Akĩnjĩra nĩ njũĩ no ndĩrakĩhika. Mũhiki ũyũ? Nĩ njũĩ no ndĩrakĩhika. Ndĩrahika. Ngĩmwĩra kĩhike no kĩmenya tiwe wa mbere. Tiwe wa mbere. Kũu thutha ũcio rĩ anakorwo na ingĩ. Rĩu rĩ no korwo nawe rĩ ũgũka no thiĩ. Akĩnjĩra ngũka na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ. Mũthuri hau mũgĩcokanĩria ũũ? Kwanja ndamĩkĩra loud speaker na ndaingĩra rĩu bedroom ndaikara hau hakuhĩ nake. Agĩkĩigua. Acoka agĩkĩnjĩra githĩ ndwakĩona kĩrĩa ũkwendaga. Mũthuri. Nĩwona kĩrĩa ũkwendaga? Rĩu ndaikarire ngĩmũria. Agĩkĩnjĩra atĩrĩrĩ. Nyina Shiko ũtũire ũni akiusaga na hiki. Rĩu nĩ ndĩrakĩhikania. Ngĩkĩmwĩra atirĩ na thĩna bata tũmenyage tũrĩ erĩ. Atĩrĩrĩ, kaĩ watũraga ũmwĩraga ũhoro wa hiki? Ndanamũnyita na tũicio twa hiki. Kaigua nĩ arahũrĩrwo. Rĩtiarĩ rita rĩa mbere nĩ arahũrĩrwo thimũ. Ũgoka rĩngĩ gũkũ ũguo no igua nĩtwakoragwo rĩngĩ tũraikara mwanya. Wĩ Bungoma wĩ Nairobi. Rĩu ngĩũka Nairobi rĩ. Ndoka Nairobi kwa ndakorire rĩu ngĩeragwo nĩ mũtumia rĩu ũrĩa wamakomborithĩtie nyũmba hau aikaraga. Ngĩnjĩra nyina Shiko na tigũkũhende to thiĩ ũkarũe. Mũthuri waku. Arombĩte mũhiki sister ya mũthuri wakwa. Ati. Ona mũthenya ũcio wokire oimĩte rũcinĩ. Ati. Koguo nĩ araraga gũkũ nyũmba yanyu Nairobi. Mũhiki ũngĩ sister rĩu ũyũ ati. Na ngĩkira na ndimũrie. Na ndũigue ruo ngoro? Ngĩkira ũcio tondũ nĩ anjĩte akĩnjĩra ndinakwĩra mũharane. No ũkire tondũ ona kĩrĩa
muthuri wakwa muthuri wake nĩ anjũĩ na nĩ anyendete mũno rĩu nĩ akanagia mwari wa nyina akamwĩra kũu menya kwĩ mũtumia na ciana tondũ ka thukuru ya hingo meciragia ndĩ mwarimũ akimwĩra umenya kwĩ mũtumia na ciana na ndikwenda ũthake na mũciĩ wene rĩu mũhikire oka gehithĩte no rĩ mũtumia nĩ okanjĩra na ngĩkira na ndũrie niĩ ngĩikara rĩu ũyũ rĩu ndakimwĩra ngakimwĩra we tuwe wa mbere kwana ũko ingĩ na magathiĩ rĩu mũhiki akĩnjĩra nĩ ũkĩmenya niĩ ndĩkuona ndĩ kũndũ ndĩrathiĩ nake mũthuri agũkonfamĩra ndĩrakĩhikania haya tũkĩgucania ngĩkĩmwĩra kĩhikanie bata amenyaga tũrĩ erĩ rĩu nĩ ndakirire mũthuri ũngĩ mũrata wake wokĩte gũcera gwitũ rĩrĩa aikara okĩte gũcera etagwo ithe wa Kamau ngĩmwĩra ithe wa Kamau hĩndĩ ndĩrenda haha twarie ndĩrenda twarie na ithe wa Cikũĩ handũ hekĩre aigire ndekwaria aigire gũtirĩ cira ndĩracira nyina wa Cikũĩ ndakwĩrire nĩ nduĩte cira nĩ nduĩte itua na ndĩrahikania ikimwĩra no sawa kĩhikanie ithe wa Kamau akĩnjĩra atĩ mũndũ nderagwo ũguo ngĩmwĩra ithe wa Kamau mũndũ nĩ atindire anjĩrĩte ũguo rĩ ona niĩ ndĩ o mũndũ no ndĩrarakara ndĩtindire kĩmwĩre akĩhikanie kwarĩ 2019 na gũikinya 2019 December rĩ nĩ mahikanĩtie kũhikania atĩa kwambia gũikarania agĩthama gwaku ndegũthama aroka rĩu akĩdecide na atumia erĩ aroka agaikara thikũ iria akĩrĩ wĩra Nairobi aikara oka rĩngĩ Monday Tuesday Wednesday Thursday gũkĩgũtha Friday ũguo agagĩthiĩ kwa mũtumia wake ũrĩa ũngĩ hĩndĩ no Monday nginya Thursday nĩ mũrĩ ũndũ mũrĩ aragia kana no oke aikare hau o ũguo nĩ tũrario wega no ndingĩmũria ũhoro wa mũtumia ũrĩa niĩ na agĩthiĩ Friday nĩ gũkwĩra nĩ ndathiĩ ngoko Monday na aca ndekũnjĩra ekumĩra wĩra akanyita njĩra agathiĩ ĩ no thikũ cia mbere ndafektirwo mũno tondũ rĩngĩ ndarugaga ndekũnjĩra ndaroka ngaruga irio ngakĩmweterera thaa ithatũ ũguo thaa inya nĩguo ngona message sikuji leo nĩguo kwandĩka ngĩingĩra bedroom ngarĩra ngĩcoka rĩu kiuga mũirĩtu ũcio wakwa mũkũrũ tondũ rĩu akoretwo mũnene rĩ nĩ anjaragĩria akanjĩra mama maica no kinya mathiĩ na mbere